Ni Jumatatu mweri 13 matanya maito ati weekend yanyu irari ndathime na nimukirire muri warathime ni mwathani gitabarira yake muri session ya Inoro TV iritago Michael J gatugaga haha niho turutaga muigwa na mahira tukimurika maria maraire maria mekuo na maria mego kajabawira yoko koraithia tayari narayo akahondo eto na mugikuda kanyamu ndo ya ndumata gwiciria ati nikombe itari kindi toreta mheshimiwa koigwa mwere ngiuga ati tuikirie tucina Kenya kiuga goko gotire kendo gago tina kindi twenda tugakira ati kwina kanyamu gago gikuda kanyamu na nugithitio muno twa na ndagitari Daniel Ogunia atucereire ira na ndagitari Steven Gashire ino wake nanga koguo ira twa na King'ang'a University ira King'ang'a University twacokanagiria meciria na turakimera rigo andu mathie for the Industrial Revolution kana gucina bebe umirore iri wena solution kila gituma mundu wone agethigithiria biribiri na gatimore ngagaeka udoi ni ko mundu ka udoi kala kamugagato ate kamugagato ko mundu akinya akaigwa ngai cia teta akagora akajoke hori no twagithie na bena kwira andu mahande miti twiga a billion trees people we serve the people profit and planet uhande kana matunda kana atia icio nicio turenda kwira andu mathina mbere na ni hiko njega bura kwa yata kura wira ukara ukojira ona kuhanda irio tukira andu tondu mutirakiro mugethie muhakioya mathigiri mutigithie mucimbe na muhanda mucimbe akuya mathigiri moyo ndukutire muno kihoto atakohere hari ande tauni hari nywa agaja ni muda woke tonani kuri ala wera dire no toke akwa nduguke kuri ande nduguka ukiri guterema wewe ukiterema niki kirakaga ndu utakira tukiwa akoranga ndugu chokotha hebo tubetago wakageka wakore marigo ni susu etago wakageka mutumio cio augaga ni iguaga umwakite muno na ndakira muno hena nduguri kokonize otukihinguragira kimuri wabere nugithio ni muno be what na riu be what ni akioire giti be what riu ndakire muno muno kuria kire na akejira tugeithie muno Peter Mwangi Peter Mwangi arauga we are the oracle of our times. Very nice. Na oracle ya kirira ti dini na he muthuri ungi wetagwo Ngatia Muthoni Ngatia Amikas de Noila na ningi hena mundu wetagwo Ndungu Wajabi na Munywa othe marauga mari thiini wa tabara ito ya kimuri na marakena ati ciugo imwe ajeria atiriri na gona aria amatwirore ati nari for once kirira yake kwe hena umirio ndio mengirike maikaga atabarira nyingi no mundu akaga umirio tarugiederio beberi itokinye koro na thogora na itikio rautabia ndio maruga ati ona maikarete thi mona ndio na dragi na daho lodi bukuma Meru mubiru weto Charles Munyi yarari Meru masharo di geidira igiha cia kimuri wesi yari gono awe kama hali inake. Thank you. Hemo damutumire etagwo Karemi mwera akirehe indo citu na nya munyu to ziyoro akinya ndomeli kogo twako bani gukake muri ginya leo gakarehe indo. Very nice. Umuntu twenda kwali horwa igoti itugiru na ni Supreme Court na mbere hakwade uragia terere maiko teoria president yake aria mariko ina ma Bishop Korir Gaterere nema otoraka ya tora mu gai arathi no president data rira machira make makumatwendira ati machira maingi muno teoria muthuri twa na karajuria tiriri ai kai mundu mwakire boko muthuri ne horirwo muno ne wacokio igoti ni kiumia giki ko tukwari horo wigie igoti itogeru muthenya wa omothe petitions ihana atia na Amicus nea matukate muthenya wa Amicus ni arata igoti na petition na no uyu petition na ria kwira gwate mashira ni mateo hamwe na thogorari ni kugate ati shiro cio no with costs ni kugate maundu macio mothe twina wakiri Murigi Kamande
na nijo no mwana hothe kamuno ndo petitions karibu sana thini wake muri itare kuria mbere no geithie erori Inoro TV ni ngumugeithia muno arori Inoro TV itawo muriga kamande ndakira muno kuro program yo mode na kwa tore wakiri miaka mingi ni ndo mwega thank you na ninge gishuka wale fadhi karibu sana ni Junior Shokete kama itamaika naona karibu sana thank you dentu ne ndakira muno no konde ko Inoro kimule ne jwe ne nanyita itemi thiine wa muturiro wa andu a Kenya tondu kwiragwo umenyo uge no menyo niguo hinya uria mundu ka niguo ne ongoya hinya uria mundu akora gukorera nayo na ni wira mwega muraruta ne muthikagiriria muno na ria itari guku na ne ngoragwo na ningi thoma maundu maingi kuma na kimule na ne ngwamba kugeithia andu itu wanade itu atwike twathikire maitu na ne gwenda gucokeria andu itu othe ngatho na aria othe turanyitanire muthenya ucio wa mathiko wa Tuesday makiria kuri andu maroimite mwena wa Narok andu acio ne ndio maroimite kunene na ne turanyitanire na no ndimacokerie ngatho joke njuge ne thengiu ni ukodi guku Kimuri asante karibu kaituka na muno thengiu muno ndio boka na kuri andu a Narok tukamera ashuleni na mudhuru to kumuhumba thombe ya data mite ekaigire kugurukira ngerenwa ona kode na kanyamu ngerenwa ndina kamukere jo hawe hiyo ninge wakiri wanyere kihoro jo wale mubunge thini wanyere na okinyitaga kigeithagia andu ugitumetumirisha mashaka ya kure governor tukagurukia muthenya wa muri 18 na ninge kuhitithio kwa governor mweru na maiko tuiga turehitithia governor wa kana umuthi thenya karibu sana na muno tirito ni wanyiro wa kihoro na niwe mwene giti wa andu aria othe Kenya matari ciama gwikiragia tirito ni ukuwa uguo ni independent andu aria independent dini wa bururi witu wa Kenya kiama kianyu kiitaga atia de uguo niguo undu uria njikite miaka 5 6 ndauga de independent andu makajuria kiama ni kiriko na mundu independent ndari kiama na ni ithui thini wa githurano kiria kirarikuo turari na andu aingi muno thini wa Kenya andu 3,700 na gutire andu matarari Kenya na maracindire marokire na bata 3 uguo kana namba 4 ngirora itiria maracindanire na andu metikiritwo Nyanza na magetikirwo Central koguo tutiri kiama ni ithui tutari thini wa ciama iriko 67 no ithui ni ithui tutari kiama na ni ciamani wao ni convener koguo ria ciama no maguka mutiriritwa riu tutiri kiama tutiri ritwa ringi gukira independent na tucemanagia mweri 7 saba ya mwaka uyu na ni turi wa bici turi tagoreti mweri 7 kwa 7 twari haria professional center convention ya mbere ya twari independent na mwito kundu gwothe Kenya mweri 7 kwa 7 koguo bugaga wanyiro wa kihoro na hari handu hangi ngigweta atiriri ni wakiri wa andu aria aingi muno gukuru mari thini wa ciro umwe mari maritwa ati Ng'ania namba 1 Ng'ania namba 2 tukathii nginya andu 39,900 magana 900 ma mugwanja andu acio ni aingi muno aria mari ciro wa pyramid na metaga macokerio mbeca ciao na mbeca ciao ni makiria ma bilioni 6 ni pyramid iri kuici ni andu aria mairwo ni desi imwe ni desi na ugitara desi ugucoka utari ingi magana 365 tondu desi na igita icio ciari magana 366 koguo hari desi icio magana 3 andu aria mari hau aria matunyirwo mbeca turauga uhoro wa andu 39,900 magana 900 ma 17 koguo ni andu aingi muno milioni ni bilioni ni 6 atugira macokerio tondu rimwe njamanagia na igoti-ini tariu muthenya witu wa mwisho wa cira ni mweri 13 mweri wa December muthenya uyu ngithua Jamhuri Day na no kuigua njiguaga uti mbeca no mundu ungiuga ati ona akuhe abakiri matumagira kigo kigetaigua kiama kuri ndirito gitagwo pro bono
na pro bono ni kuga ni kwirutira umateithie nigetha mahote gucokiria mbeca ciao mathii mawira-ini maria mangĩ marĩ bata maica-inĩ mao na marĩ bata na bũrũri. Na rĩu mũndũ no atuĩke enjoined already mũrathiĩ gwĩka atĩ no atuĩke emika rĩu cira ũcio tondũ wambĩrĩirie 2012 na rĩu nĩwaigua twĩna mĩaka 6 na nĩwaigua gũcirwo kuo kwene nĩ wa kuma 2015 na mũthenya ũyũ tũrathiĩ mweri 13 nĩ attorney general na andũ arĩa angĩ tũthitangĩte hau harĩ na Central Bank na tũthitangĩte Central Bank nĩ kuga ona tũgĩgathiĩ mĩaka 7 kana 10 gũtirĩ hĩndĩ mbeca citũ ikorĩra koguo nĩtũthitangĩte arĩ number 3 na Amicus no oke angĩkorwo nĩ akuona andũ nĩ magacida na tũngĩenda rute wĩra wa bure no niĩ nĩ ndĩrutĩire atĩ andũ acio nĩmagĩrĩire nĩ gũcokerio nĩ ũrĩa nyonaga mahinyĩrĩrĩkĩte na ũrĩa maica mao mũthuri tuanyĩrĩ ndigũgĩũka na marithiti ndĩrĩ tũthiĩ ndakwĩ ũhoro wa ndeci. Okay. Kuri andũ anyĩrĩ tũgĩtonya wega mũno na hau naho nĩ ngũriganio na nĩ kuga pole mũno harĩ gĩkuũ kĩa governor wa Nyĩrĩ Delita wa Magakuru na nĩ pole mũno kũrĩ andũ othe a Nyĩrĩ gĩkuũ nĩ kĩa mũndũ wothe rĩngĩ tuge atĩ andũ arĩa moĩkaine marĩtwa mũno akorwo nũ kana nũ nĩ mamenyekaga mũno marĩ gũkua tondũ ũkoragwo ũrĩ mũthenya ũtakoragwo ũtakĩrĩ mwega no tuge atĩ gĩkuũ nĩ kĩa mũndũ wothe mũndũ agaikaraga eharĩirie na gwĩtiria kwĩharĩria mũno nĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa Ngai endaga ona Kristo kwanja na ũmenyage Kristo ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie mũndũ arĩ bata mũno na andũ ao rũrĩrĩ rwao ndatunyanaga. Aca Michael tukĩnjĩrĩria no twende kwamba gũcoka mbaranginyo hanini tũrore nĩ ndĩroragĩra ũhoro wa Gĩtama 2017 na no nyende tũrore rũgano rũu o hanini nĩguo tũkorwo tũgĩcaria nyama ya ũhoro ũyũ twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. Kaunti cia Homa Bay, Siaya, Vihiga na Busia nĩcio nginya kaidini gaka ciĩtũkĩtie ndereti ĩyo ya NASA. Kaunti ya Trans Nzoia rĩo nginya kaidini gaka ĩgũithĩtie ndereti ĩyo. Nĩ ndereti ĩrĩkinyĩtio kaunti-inĩ 19 kaunti igĩkĩrana kũhĩtũkia ndereti ĩyo kiumia gĩũkĩte. No igĩrĩrĩku wa ndereti ici bunge-inĩ cia kaunti nĩ ũthanganĩirwo nĩ Jubilee. Motions icio nĩ irathi mũgarũ na katiba tondũ katiba ya maũndũ marĩa ĩhete assembly na marĩa ĩhete mũndũ twĩtaga national government mũndũ megiĩ ithurano maũndũ ma national government maciragĩrwo bunge ya Nairobi pati assembly bunge andũ nĩ mathurirwo na harĩ andũ a gũcirĩra andũ acio ucio ti wĩra wa raia. Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akĩhanda ndereti bunge-inĩ ya Senate kũthanganĩria ũigĩrĩrĩku wa bunge cia kaunti kwarĩrĩria megiĩ gĩthurano. Koguo niĩ ndarehe motion ĩno kwĩra Senate take action yanjie kũrora kĩndũ gĩtagwo assembly iria ciĩkĩte ũguo. Hii ni mambo kubwa kuliko uchaguzi. Hii ni mambo ambaye watu wanataka exercise kuendelesha majukumu yao ya kikatiba. Moja yao ikiwa mambo ya uchaguzi, mambo ya ugatuzi, mambo ya usalama, mambo ya utawala bora ya nchi, governance. So hii ni masuala mengi kuliko uchaguzi. Ndereti cia mwena mangĩ ikĩendekithia kũmbwo ciũngano cia mũingĩ na iria amemba a bunge cia kaunti makũnyita itemi. Ciũngano ici igĩciĩrĩra mogarũrũku ma watho rĩrĩa NASA ĩrenda gũthũrimwo werũ gatiba ya mwaka wa 2010. NASA ningĩ ĩkĩendekithia kũmũrĩkwo werũ kwa honge kĩũmbe na kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya gĩthurano. So kuga atĩ nĩroka kuoya any other assembly no mĩteo no hetũkie watho woguo hau gwĩciria rĩu hau nĩho tũgũtindĩkana nao vilivyo. Na ndemere okorwo nĩ maretigira taira nĩ gũkũ na county assemblies twĩna tairani iria menacio nĩ nini mũno matikinyĩtie 24 na okorwo marĩ serious magĩrĩire kwambĩrĩria referendum ithe matigũte nĩ magwĩka referendum tũgĩcenjie katiba tondũ tũkĩheria ithurano tondũ tũgĩkaga ithurano ciake angĩkorwo gũtirĩ majority na minority. Ngwatanĩro ya NASA na kaunti 17 iria cirĩ rungu rwayo 13 cirĩ cia kĩama kĩa ODM, 2 cirĩ cia kĩama kĩa Wiper na 2 cia ciama iria ciĩgirĩtanagia na ngwatanĩro ĩno. Aruna awa kĩama kĩa Jubilee marĩ na kaunti 29. Na county assemblies bunge za county ziko na kipengee za katiba ambayo inaruhusu hawa kujadili na kupitisha hoja lolote ambaye yanayohusu
wale ambayo wanaoongoza. Ujue ya kwamba wakilishi wa wadi MCS pia wamechaguliwa kama sisi kama wabunge. Ni kinyari ya bitogeti uregani ni kiama kia Jubilee. Na kinyari ya ukiti ure mutogri wa NASA Raila Odinga ruware kidia dirikari hida kwa kaida kamiri ya tada tobere ya giduno kiki gudhaga nyom. Meantime, you need to have an interim arrangement of governance which will involve representatives from both parties. The only problem I have with that is that it's not anchored in the Constitution. It is nowhere to be found. How do you create an interim arrangement? Adereti sisire de kidia hamwe na mage bugesia kaunti kwetu kioregani kure guduru wa President Uhuru Kenyatta igotiria Supreme League ya birilia kudhikiria shira wa koregana uhotani wa President Kenyatta wa kere. The executive, the government of the Republic of Kenya will be established through a popular vote, an election. Siron shogi kidra uhotani wa President Uhuru Kenyatta ugone kuga President Kenyatta keti dio tariki 28 mweri uyo. Siron yogeteane dio uhotani wa President Kenyatta wa gushogi de giduno kiero guthaga nyukahidi ni gadi 16. Atoguri amwe ana samaki uga President Kenyatta hiti dio na ono mekwiti dia Raila Odinga. If they try to swear Uhuru Kenyatta, even if the Supreme Court now clears him, it will just be the beginning of another struggle. I think you know that he does not have the confidence in the people. When you have people say to Tapisha, it is how a president should be sworn in. It's no longer a function of parliament or IPC or the executive. It's a function of the judiciary. Meda kuapisha Raila, let them do it. Rekemadhi mamuapishe. No kiuliani atiriri, arapishwe tau, na no. Na Jubilee na sama gitikira miheru idhaga ni okiria matane maraigwa ndani kiria gikwario hindi ya miheru yo. At least bamenye onoko ni maguthi people assembly kana kamukunji kana bunge la wananchi ure makumitari no ikoro ikatibaine. Onegetua matua malikwa ndore meharia bunge la wananchi. Matua macio matingikira maria matua uthini wa nyumba ino ya bunge na maria makoragwo mawatho-ini ma bururi. President Uhuru Kenyatta no wandiru muhotani hindi ithuruno cieri gia tariki 8 wa kanana na gia gucokerwo tariki 26 mweri mwituku. Na igotire Supreme League yambiriria guthikiriria cira wa gutetia uhotani wa President Uhuru Kenyatta maitho ma Kenya mari kuria cirithania mugwanja aigotirire. Acithania magikindira uhotani wa President Kenyatta mutongoria wa kiama kia Jubilee akihitithio tariki 28 mweri uyu. Ripotera Inoro TV ritorako na masharia wa Gashuru. Gatho nyingi muno macaria wa Gashuru nijwe ni maundu tugukorwo tukirora oko theinie tukauria assemblies ici ciramaanisha atia ni atia cingika no makiria muno twambe turore uhoro wa itua ria igoti itugiru na gwi kindu akenya maraigwa gigitwo pre-trial kiria gikajia rucio uguo ni kuga atia mwiracira uthite na mbere ri ni igoti ni riuka kumenya kana maundu maria mothe magirwo gwikwo kana document ile ciothe ciagirwo gukorwo ni failito ka ciothe ni failito ungirora kwi kindu gitagwo directions last week ri hindi ya petition ya failiro ri hari cio directions kana unete gihuthe na gikuyu mwerekero waheanirwo ni Chief Justice o hari petition ithatu aheanire directions ciacio ati kiria magirwo masabu petitioners mabe masabu arafu respondents othe nao macokio mao maragirwo gucokia baira thaa 11 na nito yothe ni marakoirwo macokia nao masabu petitioners na response icio ciao arafu kumo muthiri kwagirwo andu aria othe makoda marenda kuingira cira-ini ucio either ta interested parties kana amicals na ata igoti tukwaria cira icio mena nginya umuthi gwika ati gutwara maratathi mao igoti-ini by thaa 11 I think na masabu rucio ugakorwo ni kurora kana document icio ciothe ni failito igoti-ini na kuheana mwerekero ru ucio nigo koragwo ifata wa pre-trial itua tuguthie ruku ciro tukaweigua no kogo thini wa pre-trial ri no igotire kauga okorwo turahe tukambia kuigua muthenya fulani ni amakambia tukamahe ndagika cigana oguo wothe na twagirwo kana ko petition to ni petition ira tori kana ciothe cikuigua hamwe kana ikuigua imwe no wetagwo consolidation consolidate kugatiriri igoti ni rika ni agirwo kuga kana ni rego consolidate ciothe
o consolidate ni ati macira mothe maiguo mari hamwe maturaniro uria we mbere ina igoti riri ni umwe ni uyu ni ciro ciuria ni ici ciuria ni ici ko o thini wa kiria pritayo ri noguo igoti rigeka guteta go frame issues cia determination ati ni ciuria iriku igoti rigukore kiuria na ni kigakorwo gigicoka no moige hatire cira no wana acha stage matingi go kogo no makamali ni ihinda ria kaidi meruka ni ria kaidi matingicokia so no mwaka yabe igue parties ole maigika kogo majaji ne magoka to twaiguire hinde mwe jaji wene we mutwari wa ndege he jaji woigire ndanona ndege ugagethie miago angana guku ugenake gakigwa ne ario nenda toka ugakora ninge majaji maroiga gutire no chief justice we hau ni ndiona tarita ni koro guo to kuatiriri petition area eho president the nature ya yotha iciri ni ati ni matter ya national importance kogo ndiro ndu hangikinya kwage quorum na quorum ya Supreme Court report ni jaji atano ni jaji atano minimum ya jaji atano ko magi nyihira atano ri ciro cio ndungi iguo thaici kana ore ni agukoro ahona Mohamed Ibrahim kogo na magi koro mari even number cira bado no kendere na ni hodreda kuria tiriri magiru no kome mugwanja manyiha quorum ekoroma mari atano imagiu kama ko mari atandatu maduka mari atandatu ni wega kuga cira ni guthi na mbere kiria gitari ni quorum kana quorum ire agio no gukorwo itakunyihira ni andu atu ni majaji matano acio ni maginyihira atano cira ndungithi na mbere no ni gwenda kuga nyite wakiri gwoko njuge pre-trial conference kana uria weko thini wa igoti ni kwibanga ni igoti kwibanga andu othe aria magacira nigetha gutikanage na muhinga muthenya wa cira gucira ni kuga ati we urathitana ni ukaheo ihinda riri mathaa maya ni kwibanga ukiga ni ngako ngihuthira mathaa matatu uria twarite cira kuiga ngako ni ngihuthira mathaa matatu ngakorwo na irana ngako ici nicio document ma no maundu maria ngako ndi namo mabuku ma no ngako ndi namo ndimenya we ngunengerete ihiriri ndunete riu uguo ni gutheria mugetha muthenya ucio wa cira rwa korwo wina ki ikugikorwo na document ati document iria irekete icio nicio ihuthikaga ikugituika ta riu taya mokaga utuku ati ni mahitukirie mathaa thita gukurika tinge marehe uyo ni kurikana 2013 cira wana igoti ya Supreme ni igoti ria mutaratara kogo ungihingicana na mutaratara wa igoti utiuke urarehe document ciaku thutha mathaa document icio itioyagwo kogo ni igoti ria mutaratara na nikio urona kwina mutaratara nginya wa kuga we ukarehe document wakorwo rehete maratathi maku muthenya muna naguo muthenya wa cira we no kambiririo koigo ngakodi na ngani na mathaa matatu nigetha na igoti ripange kuringana na mahinda maria mange na rikari kaya ukiririkana ati ihinda ria guthikiriria cira ni nini muno ni thiku riri to itua riko rumite thiku 14 na ndungikiria hau koguo riu ni ucio ni pre-trial conference kwibanga andu aria othe mecirwa gucokeru maheana muthenya wa cira ndeciria kogo makaheana riu rucio rucio niguo makabanga moige muthenya muna no nginya maundu maria mothe mugako mukiaria muko mwibangite itua na rio ni riari itua gwiciria rigakorwo thiku 14 atakate thiku icio na thiku ici 10 ni 14 cirajia kuma rucio ni kuma riria cira wetire kuma riria cira wa fairwo muthenya ucio ri hindio ni thiku 14 cia bagia cianjiriirie koguo ni tugithiangite thiku cigana uratara kuma mweri 20 ritwario ro article 163 thondekete kana thini wa katiba niyo igite ati ni guko na Supreme Court na Supreme Court niyo ihetwo wira wa kurora maundu mothe makonainie na githurano gia president ndio ndugukire magoti maingi bururi uyu no hari undu ukonainie na githurano kia president na nikio rona mweri wa kanana turario hau hari aturi ningi rita riri na niyo yagirirwo ni gutua cira wothe ukonainie na akorwo andu matanaiguithania kana gwako na ngarari hari githurano kia president koguo yo ni article 163 ya constitution na yugite ati kuma hari result ikanirirwo gutuike no wathurwo hari na thiku 14 igoti riu rihetwo kuma haria IBC yadikirire no president
Supreme Court iri na thikũ 14 gũtua cira ũcio kana cira ũcio nĩ mwega kana ti mwega kana no acida no utanacida ntoni mweri wa kanana ũrĩa kũrathire na hau no tũrĩ ningĩ atĩ no makaiko nĩ thikũ 14 wakira ndina gũtua rĩ nĩgweta hihi ũma hanini kwanĩrĩrwo rĩ kwĩna thikũ 7 cia mũndũ ũrĩa ũrenda cira ikumi na inya nacio irambĩrĩria rĩrĩa cira wa fairo kana nĩ thikũ cigana nĩ ikumi no ũguo auga nĩguo kũrĩ thikũ 7 cia mũndũ kwenda gwĩcũrania kana kwenda gũthiĩ igoti-inĩ kana kwenda gũthiĩ igoti-inĩ hena thikũ 7 na kuma hau thikũ 7 nĩ 14 cia igoti rĩrĩa gũcira cira ũcio tũrĩ thikũ-inĩ ici 17 rĩu nĩ hĩndĩ tũrĩ nĩ tũkinyĩte hau na nĩ cira kũringana na ũguo na nĩ nderĩkania na athuri acio erĩ ũrĩa mauga ati ũndũ ũcio wagĩrĩire nĩ kũmenyeka nĩ Supreme Court ũira wothe ũrĩa watwara igoti-inĩ ũmenyeke kana nĩ mũiganu kana ti mũiganu ũngĩkorwo ũtarĩ mũiganu ũrĩa amenya atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnina cira wake gũtwara igoti-inĩ nĩgetha ũyũ nake erwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩguo cira tũcokie cira ũcio na thikũ cigana ũna wacokia na thikũ icio rĩ na rĩu igoti rĩtue atĩ tũgacira mũthenya mũna na hau nĩho rĩu tũrathiĩ stage ĩyo ĩngĩ tũgacira mũthenya mũna we nĩ cira waku nĩ ũrehete ũgathira we nĩ ũcoketie kana ndũcoketie kũringana na ũrĩa jaji no ĩkũmenya nĩ atĩ nĩ mwaheo kaũndũ karĩa ũratigĩtie ngoro uge jaji atanagirie Jũgũma nĩ jaji atanaguga rĩ atĩ nĩ agũtua rĩ ũũ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtanaheo mweke maratathi marĩa ndarĩ namo ndiatwarĩte no na rĩu maheo kahinda ga gũtwara ũũ no nake nĩheo kahinda ga gũcokia rĩu kahinda kau kangĩ nĩ ka jaji na no uge ta ũrĩa tuonire mweri 31 mweri wa kanana nĩrĩo cira ũrĩa warĩ kuo mweri wa kanana mweri 8 wa kanana watuirwo mweri 30 mweri 1 Septemba atĩ nĩ twetĩkĩra koguo cira wa mweri 8 cira wa 2013 noyo no cira ũhanaine biũ tondũ ũraumana na gĩthurano rĩu gĩa kerĩ kĩhana ota kĩa kuo mweri 8 wa kanana ũkoretwo igoti-inĩ mĩaka igana we ũcirĩte mĩaka ta igana ũguo rĩu kuma gĩtuĩke wa kĩrindikĩrĩ kuma 1980 ndakũria atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩ kwĩna andũ marona ta mwena ta mawakiri mena itherũ tondũ rĩrĩ Judicial Service Commission kwĩna petitions kũrĩ Chief Justice kũrĩ Jaji Njoki kũrĩ Ranaola Supreme Court atĩ kwĩna thitango mathitĩtwo na Chief Justice nĩwe mũikarĩri wa Judicial Service Commission kũroria atĩrĩrĩ makĩrĩ na ũigĩrĩrĩku ũrĩkũ wa kũhe bũrũri ũyũ itua angĩkorwo matihana Caesar's wife ũguo nĩguo gũthiaga harĩ macira kĩũrĩa kĩu ti Solomon kĩrĩa kĩu nĩ kĩega na no gĩcokio na ihenya mũno atĩ ũcio macira macio mothe makonainie na majaji acio marĩ thĩinĩ wa Supreme Court matwarĩtwo thĩinĩ wa Judicial Service Commission na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩma appoints marĩho no timathikĩrĩrie na watho wa bũrũri ugĩte atĩ mũndũ nĩ innocent nginya mũico nginya rĩrĩa ũkoneka mahĩtia maku nĩ marĩkũ na marĩkũ na marĩkũ tondũ nĩ twakĩninire detention without trial ndio nĩ mũndũ atwaragwo gũthiĩ kĩoho atwaragwo mbere ũgathiĩ kĩoho ũtarĩ wamenyeka mahĩtia maku ũtarĩ wathikĩrĩrio koguo rĩu maya angĩkorwo nĩ majaji ndĩrona tarĩ nĩ atatũ auga atatũ kanana tondũ harĩ Chief Justice nĩ harĩ Deputy Chief Justice nĩ harĩ Ojwang acio maũndũ mao kwanja marĩ mahoro wa gũcirwo wa matarĩ marĩ o hau hihi harĩa yothe no ũtarĩ na kĩũria rĩu Wanjala Smoking Wanjala na nĩ harĩ also harĩ na Ibrahim nĩ erĩtwo Deputy Chief Justice macira make ona mothe mathiaga kahora mũno na ona Ibrahim ndĩcire nĩ atatũ koguo nĩ igana nĩ atatũ kana nĩ ana nĩ atatũ arĩa matarĩ na ũndũ koguo angĩkorwo nĩ atatũ nao itũrĩ gitũ kĩroka atĩrĩrĩ Michael angĩkorwo igoti ũigana warĩo nĩ majaji 7 macoka moiga nĩguo rĩihũrie rĩihũrio igana nĩkĩ nĩ majaji 5 na rĩu haha kwĩna thitango cia andũ ta atatũ ĩndona nĩ igoti rĩ na ciũria hau nĩ ũtugire majaji acio nĩguo neno nĩ twĩkĩre Supreme Court harĩ cira ũcio majaji othe gũtirĩ ũtarĩ mwega rĩu rĩu tũkinyĩte gũtirĩ ũtangĩthikĩrĩria cira tondũ thĩinĩ wa katiba ĩno rĩ twĩnayo rĩ ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa ngwĩciria tũngĩaria ũhoro wa ma
magire ni kurorwo tondu hari maundu maingi andu mari orotagwo makerwo ni mekite na ringi gutiri mundu kwiririo undu tocio ciria haundi twaroria ni horo kodie ukoraine na wiathi uririkane katiba no ti ya tene muno na niyo katiba iria iratuika yatuheire wiathi na wiathi mundu ekuheo no ahuthire onjira iria kwenda no uhuthire na kwinina kana gwithondeka thati ucio niguo uma wa muturire na ungirora history ya kana rugano rwa bururi kuma ithurano cia 2013 riria twambiririe kuhuthira katiba na yaheanire wiathi macira ni maingi muno moimirite na Kenya ngwiciria ni makoretwo makienda uhoro wa cira muno ukaigua mundu ena arabatario ni cira ona muheshimi wa Nyene ni njue he cira wa kiro petition 695/207 mundu agithitanga gikuo kia Jesu na arathitanga guku Nairobi arogithitangire akiuga gikuo kia Jesu kubatirisho itwale kuraga Jesu rekete rebatirisho no akirwa toli uciro cioko atagwo ididis na twara guku igoti ni regire na hinya uthikiriria ciro cio tondu athitanga bururi wa Roma Israel mundu gweto Pilate mundu gweto andu acio othe akamathitanga nigetha gikuo tikia Jesu gikete igoti rikwereti na hinya wa guthikiriria na mundu ucio ni athite nginya gathi ICC ona ciro cio nigetha athitange aria nigetha gutuike ati thirikari no ya Romwa no yoire miaka 2000 watho ucio no yokitikire ate iko ina wajibu na ore ngwiciria Kenya na ICC na thikire kila wathi ore itoka ne guthikiriria to ndira uthikiriria miaka 2000 akoiga ati uria Jesu atuirirwo uria athitangirwo agicirithio na agituirwo ndatu sirithio na njira ikihoto tondu ahuragwo o agikaga ake akiuragio ciuria no tukabi kaswa hari na section 7 ya Civil Procedure Act ire ni wa matho ma Kenya na ni watho umwe mukuru muno thiini wa Kenya na hari matho ucio mageretha na geretha mari na common law igite makiria ma miaka 600 na cira tocio witagwo res judicata ni cira mutwe uciritwo no watuo no gagira kuguo mogo riu ne gumorera ucio no akoruirwo ni ngumware ati ni athiite na wega muno bwana Gicuki ni kugweta uhoro ucio gicuke na tuge ati no akorwo ni ngumware tondu kuri ona angi mathiite nginya Amerika makauga mbeca irutwo nginya in God we trust machiga mari okuo ono riwa uyu ratwara no ngumwara ciria tondu riri wako wacirio ni Pontius Pilate ri hindi ya Roman Empire ri yari kuo 66 AD ri tonireo igoti kire tempo ya Solomon ya destroyirwo ni Roman Empire ri iyo ni makiria ma miaka 2030 ugu tishiro tasirirwo otwike cirirwo ni ici itondo ni mare hare makiu gwana kuga Kenya ngure na appetite ya kurehe macira igoti na kuma 2013 tokoretwo na macira maingi muno maroka na nikiorona kumanite na macira mao na motwe na mahinda-ini riri no macira tariu my own view magereho nigwetaho kindu gitao consolidation igoti ritigiko hihi na ihinda ria guthikiriria ocira ona mari maingi tondu macira mayo ngirora marari uhoro wa kindu kimwe na marari uhoro wa the same parties koguo riu igoti riria rigwetwo igoti nene ri itugiru rina kamweke ria gu consolidate ni undu wa mahinda maria rina he kiuria ndiri twaroria na no nyende ukithathaura ringi aroria atiriri thiini wa macira maria matwaritwo igoti-ini ri kwina macira matwaritwo gwatuika jaji muna na jaji muna na jaji muna keigiririku gukoma gikare bench-ini iyo magithikiriria cira wa Supreme kwahota gukorwo hihi nao mwena wa mungethaniro thutha wa maumirira macira uria ugukorwo hana macoke ho mauge atiriri muraikarire mwe bench nangania moko manyiti mathera no meke undu tocio na gucokera uria senior ugire haha ati thaikiria macira macio twina muri
they are in the form ya complaints agiria dhidi ya jaji ya and the Judicial Service Commission na ni hari mutaratara uri ofuatagwo ati ungikona thina na jaji fulani ri wagiro wandikire Judicial Service Commission JSC reta wa JSC na niyo andiki ama jaji nayo yagiro form committee nini ere Chief Justice emwikarithie na ni hari ginya representative wa Supreme Court or they know Judicial Service Commission niko na representatives magoti mode ginya magistrate niko na representative yagiro form akasabu committee committee eyo nini ri niyo yagiro erore complaint ici yone kana sina urito majona eno urito ri niguo mako recommend korere with the main Judicial Service Commission ati hane tona heno urito koguo jaji no atuike suspended niguo nake president a form commission ya ko investigate jaji kumai ukahita tribunal ni tribunal yagero tribunal no adikana hari jaji o high court mutagatia no adikana ora futuro mudenyo ogi ugo ni ogwathire na mbere ko at that point heda weko recommendation ya tribunal ni yagero go formori hedo ni go jaji agiro gutia guikara then ukodikiria mashira macio uri hauri egutitwikaga ati ciro uyu wateirwo wa mweri nyanya registrar aheanire uira wa maheni kure majaji aya niguo kwari kuna ditago tayo ni complaint todo EACC nera mutwiria ka guti undu tocio to yes wathira tendari kana gukwandikirwo kugera kwa office yake roko kirukumi na gukiandikirwo EACC gutwika ati ni ko investigate kireo na faida udiwe kana hari kinyite bado no irathi na mbere at the same time ndadi kana ata LSK ituma maheire akire president ari na opinion yake vice president nake ari na opinion yake hari area opinion ati todo registrar aikaga function ya kiria judicial function ile then EACC drina kido twitaga then mandate dena lokasi yako investigate no ruwe na EACC ko gatirere at todo oyo nikiriari ni public servant and then at the same time ko under the Leadership and Integrity Act mena powers ya kumwikatia ya ko invest any kiria complaint irare ho ohoro against we no at this point to get with the determination yo yothe emekito ko bado no to kuanirere ni innocent until proven guilty niwe kuirwo na wano wa Kenya uigwe kuirwo ginya rire jaji akagwithia kana itwa rikagwa bado riki we innocent hari also point ne maundu macio mega no hari point also ya kugatirire maundu maria mothe manatwarwo mbere ya Judicial Service Commission makonainie na wira wa jaji no makamakorwo ni maundu makonainie na wira uria andikitwo rute murutire wake wa wira wako ni rauma ja ya katiba uriere koguo jajire no alitagwo na andu no mauge maundu fulani makonainie nake no makamako makonainie na wira uria andikitwo rute tondu angikorwo ni undu nituge wa watho wa Kenya uria uri kuo thini wa criminal penal code macho ni maundu direct na majaji ni tuiguite ije muno thini wa burudi yo mundu akerwa ati ni commit offense kuria makonainie na maundu makonainie na mainly makonainie na violence nitwanete kesi stage nitwari tugine igotini macho ni masira tofauti muno eguko kwaga guka wira kwaga guka na ndakurio na mundu tondu kanini rugamiro hau twambe twikire tondu ona tugicoka nitukwiyuria atiriri ni ha jaji agirwo ni kweyeheria as an interested party atoganie ni ndeheria gitumi mundu uria wi mwona uria ngiri either ni ndamucirithĩtie muthenya ungi kana mundu wa maitu kana muthuri wako kana mutumia wako atwari ndugu hau no tukatura atemwe na uria nake oikarire niwe mutu wa cira niho tukurania ciuria irikarikirite ni tabarira yake muri muthenya umuthi turarĩrĩria uhoro wa itua ria igoti itugeru ndikana muthenya wa rucio niguo wako na pre-trial otoria twerwo pre-trial conference ni kuga ati niguo igoti rigakorwo rikibanga rikauga weng'ania twakwe mathaa maigana weng'ania uguo noguo no twicoka na thutha nitukorwo tukiroranga twikirie tucoka kahinda gatari kunene.